kia Jubilee kurumirira ndogamano iria yatinda wabici-ini cia kiama kia Jubilee gatagati ka arumiriri a uria wari mubunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni na mubunge wa Yala Kanini Kega egi no wagirirwo gukorwo ari mwandiki munene wa kiama giki. Uhuru uria wekinyirie wabici-ini ici cia Jubilee ningi ni okireire gikundi kia bunge ya Jubilee magitongorio ni Kanini Kega akimoria meyeherie kiama-ini handu ha gututhura ngui na ndogamano thiini wa kiama giki ta uria riboti ino turahingurirwo nayo thiini wa mutamburuko ni Mwaura wa Gunya. Maabitha borithi mathingireirio kuhuthira riera ria kuruta maithori niguo kuharagania arumiriri uria wari mubunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni na mubunge wa Yala Kanini Kega kurumirira ndogamano igie no wagirirwo gukorwo ari mwandiki munene wa kiama kia Jubilee ki watho kumana na ndogamano iria koretwo ho kwa ihinda. Ndogamano ino yambiriirie mathaa ma miaraho ya umuthi riria Kioni na arumiriri ake mekinyirie wabici-ini cia Jubilee na mehingira thiini mbere ya mubunge wa Yala Kanini Kega na bunge ya Jubilee gwekinyia makienda kuingira wabici-ini ici no ende ndogamano gatagati ka arumiriri ao yathararia undu uyu. Agikorwo mundu athomete watho kana ndathomete watho ri, it is very straightforward. Irauga atirire cira ucio urauga ati maundu maria mekikire mweri 10 wa keri mwaka uyu ri maria twahitukirie turinekire nimo magukorwo makirugamirirwo macio nimo magukorwo mari andu aria mekirirwo ite-ini ri nio magukorwo mari ite-ini. A declaration B and is hereby issued that the respondent's letter dated 13th February 2023 is null and void. Thank you very much. And of no consequential effect. You need to pay attention to those words. Every single word has a meaning to that. Meaning that anything else was left to the party internal mechanism to sort it out. Kihumo kia ndogamano ino ni itua riria riaheanirwo ni kamiti ya gutuithania ngucanio ya ciama igie kana Kanini Kega ni athurirwo wega ta mwandiki munene hindi ya mucemanio wa Jubilee kanasha. Na kana Jeremiah Kioni niwe wagirirwo guthie na mbere ta mwandiki munene wa Jubilee gukwo mwena ukioneka kugucia umundu na mwena wake. I really want to thank the party leader for being there. This party belongs to wananchi. Hawa ndio wenyewe wamejileta wenyewe. And it is good to know that you cannot take party away from the members. You may try to play around with the officials, lakini wenye chama wako area. Umothe Kioni twakwira na twagukania uri muthenya barigici mitugo yoreka ya kurehe nyanake aria marahura ginya andu andiki a mohoro ni twagukania na ni twakwira atiriri ukambere ya kamiti ya mitugo na migendere ya kiama gitu. Ndagika nini thutha wa bunge ya megwikinyitie hamwe na Kanini Kega kuyeheria kuma wabici-ini ici cia Jubilee niguo uria wari mutongoria wa kana wa bururi uyu Uhuru Kenyatta na uria noe mutongoria wa kiama kia Jubilee kinyirie wabici-ini ici kuria tabanirie mucemanio na atongoria na memba kiama giki mbere ya kuruta ndumiriri yake nere okirire thirikari na gukorwo ikingirira mihango ya kiama kia Jubilee. Hawa wanastahili waheshimu haki yetu kama wanachama, na hii ni chama yetu, chama ambacho iko na ratiba yake ambaye tunafuata ya kufanya yale ambaye yanaegezea chama yao. President wa tene no riongethanire na amwe a aikari a itura ria Kileleshwa na aria megutetaga ni undu wa githagathago giki ni okirire maabitha borithi akiuga marahuthirwo ru ni thirikari undu uria ni wa kieha kumuumiza. Jameni, kijana ambaye hana shida isipokuwa kulinda haki yake, na polisi wanasimamia watu wakipiga mali ya mtu, kwa sababu hata hii sio nyumba yetu. Hii ni kukodesha, tumekodesha jameni. Hii ni mali ya wengine. Yeah. Kuna majirani mnawatupia tear gas ndio mchukue nyumba kwa nguvu. Hiyo sio haki. Hiyo sio sheria. Macogererio-ini President Uhuru arigiriirie na kuhamurithia kihiri kia maabitha borithi aria mekwambite hema nja wa wabici ici cia Jubilee. Kuriranĩire gutongoria mihango ya kunina ndogamano ino iria ikoretwo ithararĩtie mihango ya kiama kia Jubilee. We have our mechanisms as a political party with which to solve our problems, and we shall solve them. And we shall have our meetings, and we shall call our meetings as and when, and the membership of the party will decide the future of the party. And we don't need to be governed or to be ruled or to be pushed by police or to be... We will make our decisions. Kirivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura wa Gunya.
Thirikari negathikite mukana wa kafyu itura-ini ria Chakama kaunti-ini ya Kilifi kuria mutito wa Shakahora uri kuringana na notithi iria icabithitio ngatheti-ini ya thirikari riu ni mugaru na watho. Muingi gucokanirira kana mundu wothe kunyitikana agituikania itura-ini ria Chakama gatagati ga thinacara cia hwaini na thinacara cia rucini. Maya mokite riria Kenya mathiite na mbere na gwikinyia thibitari-ini nene ya Malindi kugeria gucaria endwa ao. Orere uthuthuria wa mĩĩrĩ 90 iria thikuritio mutito-ini uyu itanyitwo kwambĩrĩria muthenya wa rucio. Thĩinĩ wa notithi namba 52 na 53 ya mwaka wa 2023, thirikari nĩ icabithĩtie mutito wa Shakahola na matura mangĩ marĩa marĩ ĩka-inĩ 20,418 cia mũgũnda wa Chakama gũkorwo arĩ rungu rwa ũthuthuria. Notithi ĩno kuma kũrĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kindiki Kithure, oho ĩkĩgathĩkĩra aikari mĩkana arĩ hamwe na gũtirĩ mĩcemanio ya mũingĩ, ikundi cia andũ kana mũndũ kĩũmbe ũrĩtĩkagĩrio kũingĩra, kuma kana gũtuĩkania itũra-inĩ rĩa Chakama gatagati ga thinacara cia hwaĩ-inĩ na thinacara cia rũcinĩ. Kwambĩrĩria ũmũthĩ tarĩki 26 mweri wa kana, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũingĩra mũtitũ-inĩ wa Shakahola otiga arĩ na rũtha rwa honge cia ũgitĩri. Mũingĩ no ũhũre riboti kwandĩkithia andũ arĩa morĩte kana gũcaria ũteithio ũngĩ o wothe thĩinĩ wa ceceni ĩrĩa hingũrĩtwo itũra-inĩ rĩa Shakahola. Maya mokĩte rĩrĩ magana ma a Kenya mathiĩte na mbere kũhũra kambĩ thibitarĩ-inĩ ya Malindi magĩcaria endwa ao arĩa marekũĩrwo gũkorwo marĩ arũmĩrĩri a Paul Mackenzie. Mwanzo nimepigiwa simu na shemegi yangu ni chief kule Rabai, anaitwa Chief Jao, Anton Jao. Akanipigia simu akanambia umesikia hizo habari? Nikamwambia sijasikia. Akanambia katika wale watu waliozikwa Mary na familia yake amekuwa mmoja wapo. Na nilipofika kwa DCI nimewaelezea ile idadi na ile hali iliko, wakanambia kama ni huyo, kuna mwili wa watu 7. Tumefukua kaburi la miili 7 tumeleta, huyo yuko hapo tulileta jana. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune gĩcigo-inĩ gĩkĩ Hassan Musa, gũkinyĩria rĩu andũ 300 nĩo meyandĩkithĩtie gũcaria endwa ao. Hizi familia 314 hatusemi kwamba wote wako Shakahola, lakini tunasema kutokana na yale ambayo tumeelezwa tumepatiwa na jamii, kuna wana wasiwasi pengine wao wapendwa wao walikwenda kule. Musa oho akiuga rũhonge rũrũ nĩ rũhotete gũteithĩrĩria na handũ ha kũiga mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumbũrio mũtitũ-inĩ wa Shakahola, ũndũ ũrĩa wĩyũkĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno Joe Gayo. Tumeleta container kama shirika la Msalaba Mwekundu ambao ina uwezo wa kubeba miili 300. Ambao nafikiri hii itapunguza ile dhiki ambayo ilikuwa county government wako nayo ya kuweza kuhifadhi maiti hizi, na miili itaweza kuwekwa katika hali nzuri. Iko na temperature kubwa mzuri ambao ni kama cold freezer ambao inachukua temperature -5 to 10. So unaona ukiingia ndani ni barafu. Tunakusudia kwamba baada ya kupata hii msaada ya kwamba zile mili zote ambazo tuko nazo hapa hizo 82 tutaweza kuzitoa sehemu hii ya mochari yetu tuipeleke kwa hiyo mobile mochari. Mĩhang'o ya gũthikũria tũburi tũrĩa tũtigarĩrĩire mũtitũ-inĩ wa Shakahola no irathiĩ na mbere. Rĩrĩ ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũthikũrio ũkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, jitagwo Ngina wa Wadiro. Na reke rĩu tũigue maoni ma ahunjia nĩ atĩ mũthikabu mũnene kanitha-inĩ wa Gatoreki Archdiocese ya Nyĩrĩ Anthony Muheria rĩu nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ mũingĩ gũkũrana maandĩko na gũtaũkĩrwo nĩ mowega nĩguo gwĩthemana na ahunjia a matharara arĩa mekĩrĩirio kwĩyenda na kũhĩngĩca arũmĩrĩri ao. Ningĩ Muheria no okĩrĩire thirikari na ũrũgamĩrĩri wa matũũra-inĩ nĩ kũgonderera makĩria rĩrĩa mũingĩ ũrahĩngĩcagwo nĩ mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie mwena wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi. Rĩu akiuga nĩ ihinda honge cia thirikari kwaga kũhingĩra ritho nginyanagia na makanitha.
Nigiko kiria githiete na mbere na kuguciriria mawoni ngurani riu mere ya etekia morutani mogomu ma muhunjia maigirira Paul Mackenzie igithie na mbere na guthikorio o gwakia mwena wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi. Muthikafu munene wa kanitha wa Gatoreki ya diocese-ini ya Nyeri Anthony Muheria riu akorota thirikari kwitukira rugamiriri wa matura riu akiuga hari mundu agondereire wira-ini wake kuona maya mothe makihanika thirikari yari okuo. Chifu aliho, headman kana sabu chifu aliho, mawodi na nyumba 10 ciho, andu a DCI marĩo kuona aria intelligence marĩoho, na andu a matura macio gutire mundu uraririe kana kuga ati hari undu urathiaga na mbere. Miaka 5 undu uyu ukoretwo ugithie na mbere na gutire mundu urakaire. Ningi Muheria ni agwetete ahunjia amwe ta andu eyendi na matari na thana etikiao. Riu itanya ria waria gukungia wara etikia makimahuririria morutani mogomie. Ni gukorwo dini yatuikire ta biashara. Dini iri iraheni ati mwahoya ni ukuongererwo biashara. Rehe bahasha ina 10,000 ndahoya cikaingiha. Ngai ti muhuri wa ciama iria cietagwo muraguri. Ngai ti muraguri. Ahunjia no magwetetwo kuhuthira ukia na moritu maria Kenya maragerera tagacira ga guikia ngono etikia ya kuri moacokaga kumagaruruka na kumakundia ndeto njambicure. Tukarita tugatuika irimu tugatongorio gwika cieko ati ni uguthii kwendia mugunda ukaheana mbia ciaku ati niguo Ngai akurathime. Ngai akurathimaga muigana wa utana wa ngoro no tutiagie ni kuhenererio. Nakuo kaunti-ini ya Embu kanjo ya ahunjia kuma ngwataniro ya kibururi ya makanitha ma kiroho riu ni yuritie thirikari kugia na igoti ria mwanya riari guthukirwo wira wa gutuithania macira ma maundu megie makanitha na morutani maria matagiriire. Gutie muvunjia wa guothe kanithari kana nja ya kanitha abatie gwitikirwa kuvunjia ate andikithitie na kiama. Mundu abatie tondo no egwa mwito aumira ruci akinambia kuvunjia ni abatie kwamba gwikara nthi ya kanitha na nigetha kanitha ikorene ya murera kiro nigetha matikaretage urutani uta umuvitanu. Kuringana na muthikafu Harrison King'ang'i kuma kanitha wa CFF igoti ria guteithiriria hanene kurehe wagiriru kanitha-ini otero igoti ria kathire teithagiriria kuramata ndogamano cia dini ya Gĩithĩramu. Guku ningi ngwataniro no ikinyita mbaru guthuthurio na guthurimwo kwa makanitha mothe. Maundu mengi magirirwe kwa muru wa kanitha na noguo mandiko maratwira kwe andu mangivitania mavitania maundu mau mambe mamurwe kanitha. Nakuo kaunti-ini ya Kirinyaga MCS bunge-ini ya kaunti ino nimokeriria tungatiri aria makoretwo makihingica rumiriri yao na kumaingiria witikio-ini wa ukombo. Ona kwina Mackenzie maingi Mackenzie to umwe ni tutige kurora ucio wa Mombasa ona goko gwitu ni kuri namo urarora kona mutumia arathukuma principal wa skuru member of county assembly arikia guthukuma kira kiothe athukuma miaka 5 akoya gatwara kuri pastor. Tigaga igutengerera kuthie ndini ya mutoe kuria ciumite no ikoro inginya indini cia ngoma na otoguo monjumbe ucio ungi ruse mwesi mweru ciuga ngia no ikoro cia ngoma tondu ona Jesu Kristo aturaguku thi gutukundu erire andu ati maboya ati nginya makue. Hadini ya Kameme TV retera koni Bataru wa Mwangi. Ne gatho muno Bataru wa Mwangi ucio ni mugambo wa amwe a ahunjia goko bururi-ini makiheana woni wa wigi maundu maria maragithie na mbere kuria Kilifi na no tugukiuria hihi ona atongoria matiganite makanitha magithie na mbere na kuheana murugamo wao. Pastor Ezekiel Wachira kuria Mai Mahiu woni waku hana atia Pastor Charles Mwangi kuria KAG mwena wa Naikuru na Bishop Patrick Waweru wa Life Changers kuria Eldoret maoni manyu mahana atia megi maundu maya neke tombe tuikirie ro hanini tugicokereria ni tugukorwo tugikunengereria riboti ingi iria tuguthagathagiire ndugathengie mutambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume.
Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Mwezi huu tuko na guaranteed 100,000 kila wiki. Guaranteed pikipiki lazima nipatiane. Guaranteed. Ukicheza na shilingi 10 unapata nafasi ya kushinda shilingi 5,000. Vile vile ukicheza na shilingi 100, 40,000 Kenya shillings in the next 30 minutes. Sio kuna nafasi murwa ya kukuja hapa ndani ya Tatua Bonanza live show Kameme TV K24. Mwezi huu tunabadilisha mzuka na Tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno KTV na kati ya shilingi 10 hadi 1,000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Life ina move fast, una hustle, una work hard. Na ukifika home, it's the place you can just be na DSTV family. Na feel the drama with Captivate. Joy after wakilearn. Feel the cheer with heart-pounding action. Feel your stories with African enjoyment. Feel entertainment. Family. Wagwe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa Ureke tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Thirikari nĩ ĩrathuthuria ateti amwe gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na magĩbanga na nyana ikiagagia mũingĩ kana rũgongo. Kũringana na mĩnĩstĩri wa thĩinĩ Professor ũthuthuria ũyũ ũratabanio kĩhinyio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ wũira ũrĩa ũgatengemania igoti-inĩ nĩ mũiganu kuoha ateti acio. Ya mbunge-inĩ ya Senate hĩndĩ ĩrĩa gwĩkinyĩtie gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ ahithũrĩtie atĩ kũrĩ na ateti makoretwo makĩhenyana kĩmatharaita ma gũtabania ũici wa mahiũ rũgongo rwa Rift Valley, gũkũ akiuga nĩ marĩkĩtie gũikia ngono kamanda ũmwe wa ito ici na nĩ arateithĩrĩria kũhithũria arĩa manyitanagĩra nao. I want to assure the House that very soon we will have high-profile arraignment of the command of bandits, whether they are civilian commanders, politicians, etc. And we want to build a case that will succeed in court. Kindiki augĩte ona thengia wa tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda iria ikoretwo igĩtabanio nĩ ito ici, birigiceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩtongorio nĩ maabitha a borithi magĩteithĩrĩrio nĩ mbirarũ nĩ ĩgĩte na umithio na gũcokereria thayũ icigo-inĩ icio. All the places that were being used as hideouts for bandits in Baringo, Laikipia, Samburu, Turkana, and West Pokot counties and Elgeyo Marakwet, those places are clean, have been cleared and dominated by security forces. Kindiki nĩ ongereire kuga ikereka rĩake rĩrĩa birigiceni ĩyo rĩ hakuhĩ kwambĩrĩria rĩa gwethana na arĩa othe marĩ na mĩcinga mũgarũ na watho nginyagia icigo-inĩ iria itahutĩtio nĩ birigiceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ. Kindiki nĩ ahithũrĩtie atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũhingũra ceceni nyingĩ cia borithi na cia mbirarũ icigo-inĩ icio nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria kaimana na gũtigĩrĩra ũici wa mahiũ nĩ wariganĩra. Crime of violent cattle theft, rustling, banditry, and visiting terror on the public by criminals
we will make sure that that culture and that practice is finished and it will be part of the history of Kenya. We are on course and we will win the war. It's either Kenya or bandits. It's either the law or crime. One has to give way. Kenya will not give way. The government will not give way. The people of Kenya will not give way. Criminals have to give. Okay, Minister Munene Mudavadi augite ngombo cia bururi wagi ya kuigana undu umwe na mathogora ma iguru ma maguta na haro gatagati ka bururi wa Russia na bururi wa Ukraine ni mamwe ma maundu maria macungirire kwambatira kwa garama ya muturire guku bururi-ini. In a layman's language, the message I'm putting across here is that our public finances are not in good order. And it is a fact that we can no longer deny. Msalia orionakio gwikinyitie mbere ya Senate gutaririo ria thirikari ireka kugwithia garameno kuri ya Kenya ni ugite ica ikuye mathogora mairio ni mekugwa kurumirira mifango iria gathikitwo ni thirikari ta uheani wa bataraitha ya raithi hamwe na uguri wa mbembe itanarihirwo igoti kuma nja wa bururi. I would like to ask question. Agimegwikinyitie mbere ya Senate ni Minister wa migunda na waki Zakaria Mwangi na murunawe wa weji wa mahiga magoro Salim Mvuria. Hadoine ha Kameme TV jitagwo Njoroge wa Kimani. Kuri na uhotekeku munene mirurungano ya gucokereria guku Nairobi kwambiriria kiumia giukite. Ndumiriri ino heanitwo ni mutongoria wa aria nini thiini wa bunge ya gibũrũri Opiyo Wandayi muthenya umwe tu thutha wa miario ya uiguano kuringa ihiga. Thikũ ĩmwe tu thutha wa mĩario ya ũiguano kũringa ihiga rĩu ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩheanĩte dalili ya kũigana atĩ maya gũcoka mĩrũrũngano-inĩ kiumia gĩũkĩte. Mĩario gatagatĩ ka mwena wa Kenya Kwanza na Azimio ĩrathogomanire thutha wa mĩrũgamo mĩrũmu ĩrĩa ĩraheanirwo ĩgiĩ gũkuruhanio kwa Aden Keynan arĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire Kenya Kwanza mĩario-inĩ ĩno, ona thengia wake gũthurwo na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrĩ na ngirimiti na Azimio, na ningĩ gũkuruhanio kwa David Kosin arĩ ũmwe wa amemba kamĩtĩ ya mwena wa Azimio, o rĩrĩa Kenya Kwanza ĩrauga kĩama gĩa KUP kĩrĩa Kosin athurirwo nakĩo nĩ kimwe kia to sit in this committee. The have a problem. Therefore, that remains the factual position. The objection to the Honorable Kosing is an afterthought. It was meant to counter our objection to Keynan so that it appears that the objections are of the same pedestal, but they are not. No ndumiriri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Andy Rito tarĩki 24 mweri ũyũ ĩronekana gũikia Kenya Kwanza haceke. Ndumiriri ĩno ĩkiuga atĩ gũtirĩ na ngirimiti ĩrĩho gatagatĩ ga Kenya Kwanza na KUP kana Jubilee. Na rĩu gĩthiũrũrĩ gĩkĩ nĩ kĩhingũrĩte mweke kũrĩ Azimio gũcokereria mĩrũrũngano ĩrĩa yarũgamirio nĩguo kũgĩa na mĩario ya ũiguano. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũtongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa bunge Opiyo Wandayi, mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ Azimio nĩ gakorwo na mũcemanio wa baratha kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji mwena wa Gĩbĩra gũkũ Nairobi thutha wa gũcoka kwa Raila Odinga kuma Dubai. Mutaratara ũrĩa ũheanĩtwo wa maũndũ mũthenya ũcio nĩ atĩ wona Raila akinya kĩharo-inĩ kĩa JKIA nĩ kĩheri gĩa atongoria a Azimio acoka ũthiĩ gatagatĩ ka Nairobi, na haha nĩho hatanyĩtwo gũgakorwo na ndũgamo gatagatĩ ka Azimio na borithi arĩa makoretwo magĩthatia mageria ma Raila kũingĩria mĩrũrũngano Nairobi. Azimio nĩ heanĩte notithi kũrĩ borithi ya gũgeka mĩrũrũngano ĩrĩa marauga ĩgakorwo ĩrĩ ya thayũ mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ itanya rĩnene nĩ kũneana mateta mao wabici-inĩ ya president nyũmba-inĩ ya Harambee. Mũbango wa Azimio nĩ gũkarũrũngana barabara-inĩ ya Moi Avenue, Kenyatta Avenue, Haile Selassie Avenue na Harambee Avenue kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Azimio Wycliffe Oparanya yugĩte atĩ marũmĩrĩire mĩtaratara yothe ya gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba Kameme Tv.
Maafitha borithi kuma Murang'a manyitanĩire na maafitha kuma Gatundu ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahithũkĩtie makĩria ma lita 1,000 cia cang'a mũthemba wa kangara ĩrĩa kana cang'a na kangara ĩrĩa ĩrarugagĩrwo rũĩ-inĩ rwa Chania mũhaka-inĩ wa kaunti ya Murang'a na Kiambu. Na kwa mwena wa Mihang'o Immaculate gũkũ Nairobi, borithi nĩ manyitire ngunia 25.5 cia bangi ya mũigana wa ciringi milioni 4.5 ekwirwo na magĩikio ngono na ngari mĩthemba igĩrĩ mũthemba wa Probox iria irahũthĩkaga thũgũrĩ-inĩ ĩno cigĩikio ngono. Virigisheni ya kuhidhuria njohi thumu ya kangara na cang'a rũĩ-inĩ rwa Chania yambĩrĩirie mathaa-inĩ marĩa hiũhia ciande itũra-inĩ rĩa Gathambara mwena wa Gatanga Murang'a. Virigisheni ĩno ĩtabanĩtio ũnyitanĩri-inĩ wa maabitha a borithi kuma kaunti ya Murang'a na Kiambu magĩtuĩkania mĩgũnda-inĩ ya kahũa na gũcoka gũikũrũka ngurumo ya rũĩ rwa Chania kilomita 13 kuma kahũa-inĩ. Na nĩ tũgũseti kikosi maalum gĩa gũkorwo gĩkĩrũa na njohi especially gũkũ Chania. Magĩtũmĩra kamera cia kũmbũka kana drone nĩguo gwetha harĩa arugi a njohi ĩno marĩ mambĩrĩria wĩra wao, na thutha wa arugi a cang'a kuona kamera ici maingĩra rũĩ na gũthambĩra nginya mũrĩmo wa Gatundu ya rũgongo magĩtiga njohi yao ĩkĩhĩa. No rĩu tondũ nĩ twĩkĩte research itũ na nĩ muona nginya nĩ tũratũmĩra tekinoronjĩ ya drone gũthiĩ kwĩrorera rũĩ rũrũ rũrĩa rũhana. Mariko rĩu marĩa matigarĩte ti maingĩ, matingĩkĩra matatũ na nĩ tũĩ harĩa marĩ na meyarĩte haha. Rĩrĩa maabitha a borithi makinyire rũĩ-inĩ makora kangara ĩno ĩkĩhĩa na haha thutha ũcio nĩ mahithũkirie indo iria ithondekaga njohi ĩno ta molasses, ethanol, cukari, thabuni wa ibandĩ na cang'a ĩrĩa ĩkũharĩrĩirio yetereirwo gũtwarwo thoko. Tuhotete gũthũkia njohi nyingĩ mũno tondũ rĩu ta haha mũrona nĩ twathũkia njohi ta makĩria ma 1,000 ya kangara na nĩ twakora lita 1,000. Maya magĩthiaga na mbere, maabitha a DCI mwena wa Mihang'o Immaculate Nairobi nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwa na thũgũrĩ ya bangi na ngunia 25.5 cia bangi kũhithũkio na ngari igĩrĩ mũthemba wa Probox ĩrĩa ihũthĩkaga thũgũrĩ-inĩ ĩno. Bangi ĩno ĩratuĩrĩtio kuma kaunti-inĩ ya Migori na borithi makĩhobanĩria bangi ĩngĩ nyũmba-inĩ ya kwĩrwa ya iharĩrĩirie endio. OCPD wa Kayole Paul Wambugu augĩte ũndũ ũyũ kinyanĩirio thutha wa gũkunyanĩrwo nĩ mũingĩ, akĩũria ũnyitanĩri ũyũ ũthiĩ na mbere. Andũ nĩ maheana information na waheana information iyo kĩrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ kĩndũ kĩmwe, gũtiga rĩboco ũthiĩ igoti-inĩ ũkaruta ũira tondũ njũĩ hau nĩ andũ metigagĩra. Tũkũruta wĩra witũ na njĩra yagĩrĩire na tũkũtua kĩrĩa ũkũhe riboti na nĩ kũnyitũkia arĩa mararuta wĩra ũyũ. We continue encouraging them to volunteer information, give us information on those drug users and especially the peddlers so that we arrest them once and for all. Mbara ĩno ya njohi na ndawa cia kũrebia nĩ ũndũ thirikari ĩhĩtĩte gwakĩrĩria nginyanagia arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno matigane nayo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na rĩtwa rĩakwa nĩ Boi wa Mwangi. Katha mũno wa Boi ihinda ritũ hanini ningĩ na tũgĩcokereria tũkĩrĩ na riboti ya mũtambo. Mlilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuekelea,
EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Hii April usiwachwe nyuma. Burudika na StarTimes Kichampes. Unmissable sports action. Catch all the heat at the Confederations Cup, the pomp and color of the CAF Champions League. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet to enjoy exciting entertainment. Watch CR7 dazzle in the Saudi Pro League. Italy's best battle it out for the Coppa Italia Cup. Strike it from there! And who will win the Bundesliga title? What's the finish? Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Burudika na StarTimes. On the road, link your decoder to the StarTimes moment of your favorite team on StarTimes On. Watch anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Kamata mita na moti instant and win 1 million Kenya shillings every bonus every Saturday. 1 million Kenya shillings in our grand mega jackpot. Kamata moti this April. Dania Lotto. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700. Andika neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kiumia mweri mirongo itato April. Thika Kiambu County, are you ready? Jamba ya rorere Muigai wa Njoroge niaragwitira igongona inene kuria Thika Stadium agikungwira 25th anniversary. Shemania na nguthi cia wini live. Samido, Jose Gatutura, Ben Githai, Waithaka wa Jane, Martin Janet, Lois Kim, Salim Ami Ironga, Roya Juni, Kajay Salim, Nagyege. Poigera, ne free. Na ngage kunyita ugeni tugithie na mbere na mutamburuko wa mohoro. Bururi wa Kenya urugamirire hari gicunje kia 80 hari 100 kia uheani wa njanjo cia kurigereria mirimu itiganite kuri ciana nini. Itanya rinene riu ni gukinyeria gicunje kia 90 hari 100 oro mwaka kuringana na mendekithia ma ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa the WHO. Kuringana na ministry ya ugima wa mwiri bururi-ini ule kana bururi ule haraya uheani-ini wa njanjo ya kurigereria kansa ya njira ya uciari kuri airitu anini kuona gukinyeria riu gicunje kia 23 hari 100 no kio tu kiamukirite njanjo ya keri ya mwaka njanjo itiganite cia kurigereria mirimu ngurani guku bururi-ini. Ciana cia ukuru wa gatagati ga thiku 1 na miaka 5 nicio ciamukagira njanjo itiganite iria ni hamwe na BCG iria irigagiriria murimu wa TB, njanjo ya polio, githuku, yellow fever, tetanus, pneumonia, meningitis, odumwe na njanjo ya rotavirus iria irigagiriria thina wa kuharwo. There have been shortages of cholera vaccines, including in counties that have active cholera outbreak, and there is need to work on increasing both the availability and uptake of the vaccine. Ukinyeria riu gicunje kia 80 hari 100 gia ciana nio mahotete kwamukira njanjo ciothe. Kaunti ya Vihiga ikioneka gutongoria igicokererwo ni kaunti ya Murang'a, Tharaka Nithi, Naikuru, Nyandarua udumwe na Mombasa. Ministry ikiuga ndiri haraya gukinyaniria matanya mao. 1963 measles killed almost an estimated 2.6 million people globally every year, mostly children.
But by the year 2021, which is last year, it had fallen to 128,000, which is still too high. For us to achieve all this, you have to map areas which, for example, we are not doing well, or whether we are doing well, so that we are able to compare results and also, greatly improve where we are not doing well. Kaunti ya Machakos, Kirinyaga, Nyamira hamwe na Vihiga nicio itongoretie hari uheani wa njanjo cia kurigiriria kansa ya njira ya uciari kuri tuiritu twa ukuru wa gatagati ka miaka 10 na miaka 14. Over the years, the national government and partners have invested in immunization in the form of cold chain equipment. Hindi ya kuruguria uheani wa njanjo ici minister kaunti 12.7 million children in Africa missed out on one or more vaccination over the last 3 years. 48 million of these are zero-dose children who've never been vaccinated. Hamwe noguo ministry iranire gutacukia makinya maria marabatarania niguo gutigirira gutire mwana urakua kumana na wagi wa njanjo kuria ningi aciari moritio gwitikira gutwara ciana ikamukire motungata maya kuona maheanagwo gutari marihi thibitari-ini ciothe cia muingi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Mafitha borithi mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni maikitie ngono mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũkuruhanĩtio na njũragano ya mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 29 ũrĩa mwĩrĩ wake wonekanĩte ũtetwo thoko-inĩ ya nguo mwena ũyũ kĩroko kĩa ũmũthĩ wĩna nguraro njũru gũkũ agĩkwĩrwo gũkorwo anyitĩtwo kĩa hinya. Aikari a mwena ũyũ nĩ matetete nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa wongererekete na gĩkĩro kĩnene mwena ũyũ makiuga ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe andũ 5 nĩ moragĩtwo na njĩra cia kĩriga. Rĩu makĩũria mabitha ũgitĩri gũtabania wĩra wao na ũigĩrĩrĩki hatarĩ kũgitĩra mũingĩ kana harĩ kũgitĩra mũingĩ mwena ũyũ. Aikari a Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matetete nĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria itheremete na njĩra nene mwena ũyũ kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu andũ 5 nĩ moragĩtwo na njĩra ya kĩriga ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe. Kiroko kia ũmũthĩ aikari matũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũirĩtu ũmwe ũtetwo thoko-inĩ ya nguo wĩna nguraro njũru agĩkũĩrwo gũkorwo anyitĩtwo kĩa hinya mbere ya oragĩtwo. Ule mwili ulikuwa uchi kutoka pale kiuno, ulikuwa uchi. Walipata nafasi nzuri ya kutenda kitendo hiki kwa sababu kuna majani ambayo kira wa Limuru ya tor no mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrakuruhanio na njũragano ya mũirĩtu ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka Also summoned by DCI officers from Nairobi and Limuru. They are currently at the scene taking some forensic investigations. The body will be removed to city mortuary for further investigation after the postmortem. Yator nĩ augĩte mwĩkũĩrwo ũyũ aikĩtio ngono thutha wa gwĩka ũthuthuria na gũkũrana ararĩ wa mũthia kuonekana na mũirĩtu ũyũ hwaĩ wa ira. Concerned to the Mutia border bado tunafuatilia and we are intensifying patrols to make sure that wananchi yetu wanakaa na usalama. Rĩu aikari a mwena ũyũ nĩ morĩtie maabitha ũgitĩri kwaga kunĩra ritho arĩa othe mekũnyitĩkana makuruhanĩtio na njũragano mwena ũyũ nĩguo gũcoka kũmaherithia kĩwatho gũkũ makĩhoya ũgitĩri ũgacĩrithio nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ta ici kũhanĩka. Kijana kama leo anaenda kuzikwa upande wa Kithunguri. Alinyaganywa pikipiki yake na kauawa. Kweli hapa ni nyuma ya maduka, lakini tusisahau ya kwamba huu ni mvumo wa mvua na hii mvua imenyesha usiku yote. Kwa hivyo inaweza kuwa imetendeka haya maneno na hawa majirani wakose kusikia. Maya mahanĩkĩte thikũ nini tu thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ raia wa bũrũri wa Uganda kũragwo na mwĩrĩ wake gũcinĩrwo gwake nyũmba itũũra-inĩ rĩa Gĩtogothi mwena wa Limuru nĩ andũ matoĩkaine. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Bũrũri ũkoretwo ũkĩũrwo nĩ makĩria ma transformer 20 cia thitima oro kiumia ũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirie kĩmbeca kambuni ya thitima ya Kenya Power hamwe na arĩa mamũkungagĩria kana mamĩkungagĩria
mamukagira motungata ma thitima. O ne kuringana na ministry ya hinya wa thitima, mwandiki mukaru ministry-inĩ ĩno Alex Kamau akĩũria bunge gathĩke mawatho ma kũgirĩrĩria ũici. Transformer cia thitima, kambuni ya thitima ya Kenya Power ukorwo igite unit 4 nginya 5 o muthenya. Cumulatively in a week we are losing about 10-20 transformers in a week. Uyu ari undu Kamau augite thiete na mbere kuhatiriria utonga wa bururi. When there is an outage in a region, for example, that transformer serves a food factory, it serves an entire area school. If you look at the economic impact of that vandalism, it is really a lot. Oho Kamau no ahithuritie makiria ma kilomita 2,160 cia waya cia thitima nicio ithondeketwo niguo guthamia hinya wa thitima kuma ceceni ngũrani bũrũri-inĩ. 2013 we didn't have a single kilometer of 400 kV line. Today we have 2,116. In 2013 we didn't have a single kilometer of HVDC. Today we have 1,224 kilometers of HVDC, a line that can carry up to 2,000 megawatts from Ethiopia. Ohoro konainie na uthondeki wa hinya wa thitima uria uhuthagira mai, Kamau nierite kamiti ya hinya ni ugwite kuma megawatts 839 nginya 569 kwa ihinda ria mieri igana ona mihituku, undu uria umanite na ng'aragu iria ikoretwo igumire bururi. Confirm that even with the rains that have rained in the last couple of weeks, Masinga Dam has only risen by 2 meters. So we need much more rains to ensure that what we have here as 839 megawatts of hydropower is available. Handu-ini hake murugamiriri munene wa kambuni ya Kenya Power Engineer Geoffrey Muli augite ni marakũrana mathĩna maria maumanite na unyihu wa units, akiranira mari mutaratara-ini wa kugura units cia mita 600 mwaka-ini unyihu challenge. This case is really about how we do commit power before meter a similar number, because meters are our cash registers, and for KPLC not to have meters is like we are not in business. Girifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shige. Bodi ya guthurima thenema bũrũri-inĩ nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũngania ũira wa Akenya arĩa maroya mbica cia thenema cia ũrathoni na gũcoka kũitabia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Christopher Wambua oigĩte ũira ũyũ ũkũneanwo kũrĩ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩguo kũmahingũrĩra arĩa maratwarithia na mbere ndeto ĩno thitango. Bodi ya guthurima thenema bũrũri-inĩ nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ Akenya arĩa moyaga mbica na thenema cia ũrathoni na gũcoka gũcitambia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ĩno Christopher Wambua oigĩte ciĩko ici nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthũkĩria ateti atongoria na Akenya ikĩro citiganĩte marĩtwa mao. Article 31 of the Constitution provides for the right to privacy over information relating to one's family and private affairs. This provision protects one's intimate images from being unnecessarily required or revealed. In the recent past, our courts have imposed highly punitive fines on violators of this provision. Wambua ongereire ahũthĩri a nenda cia ũkinyanĩria makoretwo makĩoya mbica cia ũrathoni ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthingithia mĩtugo ya ciana. Persons that are streaming explicit sexual content on social media platforms risk arrest and prosecution. It is that the board shall with a view to collecting evidence, investigation, prosecution. Kuruhania na macoke mathitangwo
undu uria ungicungiriria mundu kuhurwo faini ya ciringi 200,000 kioho kĩa mĩaka 2 kana cierĩ. A person who transfers, publishes, disseminates, including making a digital depiction available for distribution or downloading through a telecommunications network or through any other means of transferring data to a computer, the intimate or obscene image of a person commits an offense. Riu ni oritie aria manyariritwo ni mbica ciao gutambio nenda-ini moe ikinya ria kiwatho. The laws, as I've indicated, allow the person who is offended by either the sharing of their intimate images or private images to take legal action against them. Based on the provisions of the Constitution on privacy, some individual, I think in the recent past, was fined 1 million shillings for sharing intimate photos of a certain lady without her consent. Ribotera Kameme TV, Jita Getau wa Wanjiko. Gatha muno Getau wa Wanjiko ni undu wa riboti iyo iria yatukinyithiria thaa 4 citigetie ndagika 14 wona ciahanda thaa 4 kuri na ngarangano kuri na mufira munene gatagati ka Arsenal na Manchester City na nejoi ni andu aingi muno mawetereire no mbere ya hindi iyo ni tugukorwo tugikunengereria cia mathako maria marathigithie na mbere kundu kungi ni thutha wa ihinda ritari kuraihu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda tatua mzuka cash bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya tatua bonanza show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde tatua mzuka cash leo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩriarĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu ni ndugu yako. Rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Na rĩu rũgambi rũu nĩ rwa gũtũmenyithia atĩ rĩu tũrathiĩ iharo-inĩ tũmenye na kũrĩa maũndũ makĩhana. Mathako ma thukuru cia thekondarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maingĩrire thikũ ya gatatũ ũmũthĩ, kũrĩa timu ngũrani ciandĩkithirie moimĩrĩra matiganĩte, amwe makĩrirũkia mwĩhoko wao wa kũingĩra thĩinĩ wa semis iria igatabanio mũthenya wa rũciũ. Timu ya mũbira wa Gonya kuma thukuru-inĩ wa Gĩthii megwatĩire tigiti wa semis thutha wa kũhũra Kwale High na pointi 80 gwa kĩbũgũ. Athaki kuma Gĩthii moigĩte atĩ o nĩ meharĩirie gũtũngana na Butula Boys arĩa maratanya gũtetera gĩkombe gĩkĩ. Kũngĩ nakuo timu ya mũbira wa handball ya Kamito Boys na arĩa marĩkirie
akeri ikereka-inĩ rĩhĩtũku nĩ maikirio nja thutha wa kwandĩkithia mũthaki ũkĩrĩtie mĩaka. Fully focused in what they were trying to achieve, and it showed, it was evident in the game today. We know what it takes to beat Butula, and we'll be ready for that game. It's a very tough game, but we'll be ready for it by tomorrow. Ukiangalia Coast rugby haiko dominant vile na kuliko huku, lakini hivyo tumengangana kivyetu na tumepigana na bado tuko ndani, maana bado game moja ambao tuna uhakika na tuna matumaini tele kuwa tutachukua. Tukichukua hiyo game ya kesho tutakuwa bado tuko ndani. Tunashukuru kwa hii experience, though tumelose hizo mbili, lakini tumegain experience zaidi, na pia venye tunaendelea kucheza pia tunazidi kujifunza. Na bregwetha no okurekia muthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ ũmũthĩ kuma na ngucanio mũgwanja iria cithakirwo iharo-inĩ ngũrani, na ngucanio ya kũhingũra kĩharo kĩa Nairobi City Stars maumire ndiro ĩtarĩ kĩndũ na Kakamega Homeboys. Gor Mahia mandĩkithirio ũhotani wa bao 2-1 magĩthaka na Talanta, na rĩu manyitĩrĩire ũtongoria wa ligi ĩno na points 59, points 2 mbere ya Tusker, na arĩa nao mandĩkithirio ũhotani wa bao 1-0 magĩthaka na kĩrabu gĩa KCB. We knew Talanta were going to be an incredibly difficult opponent. Doesn't matter what the score is, you know what you're going to get from Talanta. It's a very aggressive style of play, a lot of energy, and so we knew that, and we knew we had to cope with that. I thought we did very well in the first half, although, you know, one maybe little mistake from us trying to be a bit too expansive has allowed them to score a really nice goal. Ngucanio ingĩ nĩ atĩ Kenya Police makunĩkire Bandari na bao 3 gwa gĩbũgũ kĩharo-inĩ kĩa Mbaraki. Ahotani a ligi ĩno mwaka wa 2010 Ulinzi Stars mandĩkithia ũhotani wao wa mbere thĩinĩ wa ngucanio 3 na ũhotani wa bao 3-1 magĩthaka na Vihiga Bullets. AFC Leopards Kabati ya bao 1-1 magĩthaka na kĩrabu kĩa Bidco. Gũkũ na Nzoia Sugar na arĩa manyitĩrĩire na bao 3 mũrũgamo-inĩ wa ligi ĩno makĩhota Posta Rangers na bao 3-2. Koge Joel Muhea kuma Narok nĩ atugĩtwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 1 na 538 kuma kũrĩ kambuni ya SportPesa ĩrĩ ta bonathi ya kũratha mĩbira 12 wega. Ndĩna gĩkeno mũno o hamwe na mũtumia wakwa nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ũhotani ũyũ. Muhea arahotire mĩbira 12 harĩ mĩbira 13 ya jackpot ĩrĩa ĩthakagwo gatagatĩ ga kiumia, akiuga rĩu nĩ ekũrĩha mathirĩ. Mbeca ici cioka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire thutha wa kũhota, ingĩaga ndĩrarĩhaga na nĩ kũndeithia mũno, na rĩu gwĩka handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Ũmũthĩ kũrĩ na ngucanio 4 cia ligi nene ya Ngeretha na iria cirathiĩ na mbere, na kũrĩa Chelsea manyitĩte ũgeni Brentford, na kũngĩ mũbira gatagatĩ ka West Ham na Liverpool nĩ ũrathiĩ na mbere. Ngucanio ĩrĩa yetereirwo ya kũnina ũirano nĩ gatagatĩ ka Manchester City arĩa maranyita ũgeni Arsenal kwa mũciĩ Etihad Stadium wona ciehanda thaa 4 cia ũtukũ. Arsenal nĩo matongoretie mũrũgamo wa metha na pointi 75 thutha wa hambatano 32, gũkũ nao Man City marĩ namba 2 na pointi 70 thutha wa hambatano 30. Games in hand over the leaders. It's a scenario that heaps even more pressure on Arsenal to get the job done here tonight.